reke tutige kuona tarĩ thirikari iratwira uria twagĩrĩirwo na gũikara twanjie kuona maũndũ marĩa tondũ nĩ njũĩ o mĩciĩ mĩingĩ kana hihi he mũndũ oĩ mũrata wake ũhutĩtio rĩu no njuge wĩvu ĩno ũguo ĩroka na ũrĩa yanjĩtie maũndũ marĩa manjĩtie reke andũ manjie kwĩmenyerera matũmĩre barakoa mathiĩ social distance no guo kũratuĩka ta rĩu Council of Governors reke matige gũtuĩka no kwaria reke tuone ciĩko. Thank you muno makiria na no tutete muno no wega ndakena nĩ gwĩkuona niguo nĩ tũrakĩrĩ kũrĩa gwĩciria wambĩte gũthiĩ gũkĩharĩrĩria by election kũrĩa mwena wa Naivasha ndiramenya kĩrĩa gĩgĩthiĩ na mbere by election ĩyo na nyambe njokerie andũ othe a Hell's Gate ngatho tondũ nĩ marahotire gũcagũra Virginia na ndĩmũ congratulate onake nĩ tũronete ũrĩa andũ aingĩ marathiĩte nĩ kũrarĩ na kĩama gĩkĩ gĩtagwo UDA na nĩ marokĩte kũu mũno no andũ a Naivasha nĩ maronanirie o mena mũsimamo ũrĩa wagĩrĩire na nĩ moĩ kũrĩa marorete na no njuge twarĩ kuo tondũ tukĩrĩ na interest citũ kũu na nĩ twakĩrĩ kuo na nĩ tuonete tondũ nĩ tuonete atongoria aya mũno UDA ũrĩa mareka maroka makauma matũra-inĩ mothe kũrĩa marĩ magoka kũgeria gũcaria tondũ no nĩ ũrĩa mathire makĩrehe violence kũndũ ta kũrĩa Nakuru Naivasha ndigwĩciria nĩ moiguire ũndũ ona ũmwe njuge andũ a Naivasha nĩ andũ a thayũ na nĩ andũ mabuataga maũndũ marĩa magĩrĩire no tũrĩa tũtigũtinda tũkĩaria ithuĩ twendaga kuona results na mwakĩonire results ũrĩa ciahanire na njuge ithuĩ twĩ family behind mũtongoria wa bũrũri na reke ũrĩa tugaga tũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo gĩake na arekwo arĩkie mĩaka ĩno mwaka ũyũ atigĩtie koguo maũndũ marĩa Jubilee yeranĩire reke ona aya angĩ mambe matige siasa twambe tũrĩkie na rĩu ona rĩu nĩ kuoka nginya maũndũ maya ma covid koguo nginya mongono maya no marĩ harĩ ona thĩna na njuge ningĩ ona nĩ kuona ta rĩu issues cia violence niĩ no njũrie borithi nĩ mararuta wĩra wao nĩ maranyita andũ no njũrie magoti namo reke andũ nao manyitwo angĩkorwo mũndũ he mũndũ ndĩraiguire ũria angĩkorwo mũndũ no anyitwo maita mũgwanja CS wa interior angĩkorwo mũndũ aranyitwo maita mũgwanja akĩrekagĩrĩrio na cash bail angĩkorwo nĩ repeated offender nĩ harĩ ũrĩa mũndũ repeated offender agĩrĩirwo watho nĩ wonanĩtie ũrĩa repeated offender agĩrĩirwo nĩ kũhandwo angĩkorwo nĩ arokĩte na enja na andũ nĩ ũndũ wa enja na nĩ arahĩtĩtie enja nĩ ũndũ wa ihĩtia no nĩ mbia arutĩte mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkanjĩrwo bail aikare rĩu kũu nĩguo age gũkorwo ena thĩna na common mwananchi na njuge intimidations icio ti njega tũrete gĩthurano no nĩ watho ndwagĩrĩirwo gũkorwo hana ũguo watho wĩragwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ wĩ selective na njuge atĩ andũ acio nĩ marakina lot of impunity no ngĩtara na nĩ nguga ũguo haha itarĩ na guoya njuge atĩ ũngĩrora arrogance ĩrĩa ĩna andũ nginya ona atongoria aitũ a kĩhumo gĩkĩ gitũ kĩa Central arĩa me UDA nĩ marario na moka Kameme-inĩ kana TV-inĩ kana kũrĩa kũngĩ maroka na a lot of arrogance na kũgeria kũ intimidate na kũgeria tondũ nĩ ndaiguire mũndũ mũira akĩgeria nginya ta arenda gũthomera mũtongoria wa bũrũri akĩgeragia kuga niĩ na andũ acio nĩ ndĩmere tondũ akĩrĩ o kĩharo 2017 hatirĩ mũndũ wathurirwo atarĩ na mbica na atakuga niĩ ndĩ family behind he ũmwe ndĩraiguire akiuga atĩ we ndarĩ ĩkĩra mbica rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ ndangĩakĩrũgamĩte na Jubilee nĩ arũgame ika na uge niĩ ndĩ mũndũ fulani itarĩ na mũtongoria wa bũrũri koguo njuge maũndũ maya reke ithuĩ na nĩ ngũria athuri arĩa twĩna wa Gĩkũyũ tũgerie gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ nĩ ndĩronire na nĩ he mũthuri hetagĩtĩo mũno na ũgwĩtwo Kabogo ndĩmuonete mũhecimu former governor na akoretwo akĩgeria gũthomithia andũ ũhoro wa BBI no kona nĩ maũndũ marathiĩ no kona andũ nĩ marataũkwo koguo reke twenjie gwĩciria atĩ ithuĩ twĩta Gĩkũyũ tũngĩnyitana atĩa nĩguo tũhote gũteithia rũrĩrĩ ũndũ ũngĩ igũrũ rĩgiĩ mateta ma Matiang'i mũthenya wa ira nĩ ũrarora tarĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyitwo na arekererio na bodi rũciũ ningĩ akanyitwo thutha wa mweri ũmwe ningĩ akarekererio na bodi mahito mahingo macio mũgwanja rĩ nĩ kuonania nginya macira nĩ marekururia mũno tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna macira ta mũgwanja ũtarĩ watuithanĩrio icio no ũmwe tiguo ndakiuga rĩu haha nĩho rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũroraria maitho judiciary-inĩ tũrie atĩrĩ mũndũ ũyũ ũrauga atĩ nĩ rugo na nĩ moĩ atĩ niĩ ono mũthĩ ngũkũgũtha na thiĩ na heo cash bail rũciũ kana mataheanaga wĩra mũiganu mũno na ti ũira nĩ gwĩkururia kũu rĩu ũrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ reke ona tũkorwo na makoti mũtongoria acting CJ reke nĩ ũndũ wa kũgeria kũrehe sanity
ya andũ aya agwĩtwo andũ a siasa ageria rehe magoti makwanjia kudeal na issues cia violence ino ya hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa ya elections tondũ tugaga atiriri hindi ĩrĩa tũraria ũhoro wa security tondu ĩyo nĩyo raini yakwa hatirĩ kĩndũ kĩega ta deterrence na ebakaga over 70% atĩ mũndũ no age commit crime kũngĩkorwo kwĩna deterrence nĩ kuga atiriri atĩ nĩ wagirĩrĩria gĩko kĩu gwĩkĩka he itũmi iria wekĩra nĩguo mũndũ ũcio ndageke atĩa ndageke gĩko kĩu koguo kũngĩkorwo kwĩna heavy penalties na penalties iria njũru mũno kũrĩ atongoria nĩ incarceration atĩ ũngĩtwara mũndũ ũcio ũmũikie harĩa kamĩtĩ atĩ akaria thutha wa gĩthurano ona ndũkaohwo mũndũ ta ũcio okorwo nĩ ta ũcio ũrarũa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Western agaikio thĩiniĩ na akaumwo cash bail na akaumwo bodi aikare kũu aiguage ithurano nĩ ciathuranirwo kũu thĩiniĩ ona ndagakĩrĩrio hau aume ithurano ciekatia tondu ũngĩkorwo liberty no ona wĩna ũtaru ũguo wewe ũrona kĩhumo rauma gwaku ũgathiĩ ũkainũka ũgeka atia ũngĩthiĩ tuĩke atĩ we ũkuohwo handũ hamwe na ndikwenda kũgweta atongoria arĩa tuonete maikĩtio handũ ũigua mũndũ ũcio na nĩ waranagĩrĩra na kayũ karĩa kanene mũno na ici nginya ndangĩaria makirĩte koguo freedom ĩyo ya movement ĩngĩeherio gũtuĩke atĩ mũndũ ũcio nĩ atwarwo as a form of punishment no tukuona thayo muingi muno tondu ria maracoka mageka maracoka makonia youth ino itu ati ona no murwe na hatiru ndo mugwiko ati no muandamane bara na no rĩiguira atongoria kũrĩa Nakuru makiuga ati maikirio tear gas anga nĩ manyuire tear gas anga nĩ mekate na nĩo marathi maka provoke borithi hece inya gĩkũyũ ati mũndũ ũcio ũkĩgerera borithi ũraikihiga borithi koguo nĩ kũmenyekaga ati borithi nĩyo ĩna monopoly ya violence kuringana na nginya na katiba ina monopoly ya violence na ndũngĩthiĩ ũcoke atuĩke atĩ ũgũthiĩ pok mũndũ ũcio ũrume mũndũ ũcio wambe ũtare nĩ mũnene wa borithi nĩ mũciario nake harĩa arĩ ũmwĩtage ciugo tondũ ndonire nginya atongoria kũrĩa gwitũ Nakuru mũndũ akarũgama akaruma mũtongoria akaruma mũnene wa borithi na level ĩngĩ ũkona ũguo nĩguo Wanjikũ areciria atĩ borithi no tũmarume borithi no tũmekio tondũ katiba yugĩte atĩa koguo niĩ no njuge NSIC matige gũcamonia andũ mena clips icio reke mũndũ agĩcamonwo agakorwo atĩ nĩ moete evidence njiganu mũndũ ũcio agathiĩ akerwo wĩthitũre haha process yake thiĩte ya gũthiĩ igoti-inĩ no matwarwo igoti-inĩ reke gũtuĩke kwĩmehia atĩ ũtangĩkwo atĩa ũtangĩrekererio na cash bail mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ rĩu kĩrĩa tũrageria rĩu kũburu nĩ issues ici cia anake na tũrorete gĩthurano-inĩ na rĩu nĩ ũronire ta rĩu ithurano cia Nakuru tondũ nĩ ngũkiuga tondũ kĩrwa Nakuru county nĩ irathakirwo na ũkora mũingĩ mũno na a lot of intimidation kuma kwĩ leaders ũrona mũndũ arauga atĩ nĩ agent mũmbunge wa MP atuĩka atĩ nĩ agent wa gĩtĩ kĩa MCA na mũndũ ũcio nĩ wa Nairobi agathiĩ gũikia tear gas na kũhũrana tear gas koguo ũrĩa mamba gwĩka ũkĩrora rota na uti ya by elections mamba mathiĩ meka atĩa marehe intimidation kwĩ Wanjikũ koguo na Wanjikũ arega gũthiĩ ku exercise right yake thegio tuko tugicokereria nigetha tuko tukimurika ndeto yo makiria na thaici gwera tuko tugicokereria no horo wigi COVID-19 ni tondu no akigwa nginya matho makuru mahota gukorwo makinyitio makiria kuma muthenya wa rucio na andu ni marateta andu aingi mena mathina maingi muno makiria maroria na riko matho maya maregerio na nigetha tuhote gukorwo tugicokeria mawira-ini maitu aya tugithie na mbere na guteretanga na Anthony Rebo uyu ni muteti kuma kure mwena wa Naivasha tukorwo tugikimurika maundu mangi matiganite na nguririkania ati Konix Industries Limited aya ni mokite na kihonia kia mathina maria koretwo wina mo ma mifrethi ya mai urabatarania gukorwo ugikatia Konix marakumenyithia ati oro mwaka ni makoretwo magithondeka mifrethi ya gikiro kia iguru na kuma mwaka wa 1989 ucio niguo wira uria makoretwo magikiruta Konix Industries mathondekaga mifrethi ya urimi wa mai mifrethi ya mai ma kunywa oro hamwe na mifrethi ya gute mai ma giko neo sewerage gutigirira andu ni makinyirwo ni mai matheru na mega kuma tauni-ini nginya icagi-ini Konix Industries Limited mathondekaga mifrethi ino magitigagirira ati ni aheo ruri rwa wagiriru kuma gwi KEBS na niguo gutigirira ona mamageragia mifrethi ino nginya kuria rabu-ini na mathondekaga na material area ni lead free mifrethi ya Konix ithondeketwo na njira ya gikiro kia iguru gutigirira ati ndina turika ngoro uguo igakunyihanyihiria hathara
ĩrĩa yonekanaga na andũ gũkorwo magĩkĩra mĩberethi ĩgacoka ĩgakorwo ĩgĩtũrĩkanga ona ihinda rĩtagĩthiĩte. Wenda mĩberethi o yothe ya ũrĩmi, mĩberethi ya gwĩka fitting thĩinĩ wa nyũmba yaku kana mĩberethi ĩngĩ oro yothe, hũrĩra Mr Pipes kũhĩtũkĩra 0726 863 886 0726 86 38 86. Macerere ningĩ kũrĩa honge-inĩ ciao kũrĩa mwena wa Kikuyu me harĩa Odire Road kana Road C mwena wa industrial area. Aya nĩ Conix Industries Limited magĩkũmenyithia mathĩna maku na maĩ na mĩberethi nĩ magĩkinya mũico. Rathi na mbere kwanĩra mũheshimiwa na no wega ngũmenyithie ndĩna ciringi 60,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu gokĩte na ĩtĩkĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ harĩ M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 account name warĩge kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 na wĩhotanĩre ciringi 60,000. Paybill number nĩ 800-8383 account name warĩge kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wa ũkorwo ũkĩhotania ciringi 60,000. Tukĩmũrĩka ndeto ĩngĩ na mũheshimiwa haha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mawatho marĩa kũragĩtuĩka ma gũkorwo makinyitio makĩria handũ ha kũregerio, na andũ aingĩ maroiga ateti nĩo makoretwo makimatwarĩrĩria mathĩna-inĩ ta maya nĩ tondũ nĩ tũrona mĩcemanio ya kĩũteti ĩrathiĩ na mbere na ndĩrakorwo nginya andũ matirekĩra maski, na thutha ũcio tũgacoka tũkaigua nginya mũndũ ũtegũthiĩte mũcemanio-inĩ ũcio rĩ nĩ agĩtũngio mangũ nĩ tondũ onake nĩ akĩgwatio mũrimũ ũrĩa ũrakiuma thĩinĩ wa mĩcemanio ta ĩno. Tũgũkorwo tũgĩka atĩa na ũrona tũrorete hata bũrũri kuona rĩu kũratuĩka rĩu covid nĩ wave ya gatatũ nĩ tũkinyĩire. Niĩ no njũrie mũtongoria wa bũrũri ndagecirie ũhoro wa Wanjikũ, na njoke njuge ona tũgĩciria ũhoro wa thirikari ũrĩa agĩrĩirwo nĩ guka twĩyũrie ithuĩ twa Wanjikũ, what is the individual mũndũ we mwenyewe responsibility yaku rĩ ũtanamba kũmĩneana gwĩ thirikari we mwenyewe wĩĩkĩire atĩa. Kũu gĩkũgũ nĩ kũretanwo mũcemanio nĩ mũteti ũcio rĩngĩ nĩ mũhũre njanjo na nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ ici nene, we hatirĩ thibitarĩ ĩyo nene ũngĩhota gũthiĩ. Koguo niĩ no njũrie Wanjikũ harĩa rĩ nĩ ambe atigane na mĩcemanio ĩyo, tondũ ndũngĩkiuga atĩ ũgĩikare we exposite atĩ nĩguo thirikari ĩkũgitĩre. Koguo na mũtongoria wa bũrũri agĩũka kũheana mawatho marĩa kũheana rĩ, tondũ niĩ no njũrie rĩu ona akaze tondũ kana kũnyitanyitia tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo ithuĩ tũranjia kwĩyũria. Tarĩu nĩ ndonete handũ hangĩ andũ angĩ makĩanjia kuga atĩ nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ atĩ namba ici cianjia gũka igũrũ hĩndĩ ĩrĩa agũthiĩ kwaria nĩguo ongerere kũgeria arageria kũhingĩrĩria andũ aya ayundi. Koguo karigwo andũ maragia siasa na nĩ tũrona tarĩu no igua onokorwo ndiũrĩ ngathĩti nĩcio irauga atĩ kwĩna mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania gũkũ na no amenya ũrĩa Tanzania maraikarĩte metĩkĩtie gũtirĩ mũrimũ ũrĩkũ. Koguo ndingĩenda niĩ njugagia kaba kũgirĩrĩria gwĩkara kũhonia tondũ rĩu rĩ andũ aitũ na no igua mathibitarĩ ũrĩa mena challenges kũgeria kũhũrana na mũrimũ ũyũ na nĩ tuonete andũ aitũ arĩa nao mahurũkĩtio nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio. Koguo niĩ no njĩre ona thirikari ĩkiugaga Wanjikũ no wĩna individual responsibility, niĩ ndĩta niĩ Rebo niĩ no njuge ndigũthiĩ mũcemanio tondũ nĩ wetanwo tondũ hau niho ngũthiĩ gwĩcemania na andũ arĩa angĩ, na njuge na watongoria matige gũtake advantage ya youth tondũ na mũyuthi angĩkorwo ndarĩ na magana merĩ ndarĩ na irio iria nacio metha-inĩ na andũ aya nĩ tuonete aingĩ na nĩ tuonete nginya clips-inĩ atĩ andũ aya nĩ kũrĩhwo aingĩ marĩhagwo nĩguo moke maimbĩrĩrie mĩcemanio ĩrĩa ĩkuo. Koguo niĩ no njuge yuthi reke matige kũmatũmĩra tondũ ona mangĩkĩmatũmĩra marware mehere rĩ magagĩkĩrio kura no 2022. Koguo niĩ no njuge atĩrĩ reke andũ acio mecirie ũhoro wa acio ũrĩa matangĩenda ciana ciao ikorwo kuo tondũ ateti aingĩ ciana ona niĩ ndĩho ateti aingĩ ciana ciao itikorwo mĩcemanio-inĩ ĩyo nĩ ciana cia andũ angĩ no kona nĩo marathiĩ makamahe mbia nĩguo moke mĩcemanio ĩrĩkũ. Koguo rĩ ũngĩkorwo mũndũ atinda atarĩ kĩbarũa na nĩona magana merĩ acokerwo ũimbĩrĩrie kĩ mũndũ ũcio no egũka atakũririkana maũndũ marĩa magĩrĩire magũkorwo hete barakwa na indo iria ingĩ. No njuge tondũ Wanjikũ angĩkorwo nake nĩ arega gũtake individual responsibility nake mũtongoria wa bũrũri ena rũtha rwa gũkĩka atĩa kũrora atĩ nĩ ĩkĩra measures iria ciagĩrĩire kana mĩkana ĩrĩa yagĩrĩire kũgeria kũ make sure atĩ andũ acio matikumĩra na kumanwo nake andũ manegene
ona manegena makunegena thikũ igĩrĩ ithatũ na ithuĩ tũhonokie kĩ Wanjikũ kũrĩ mũndũ ũngĩoya mũhecimiwa rauga ũguo tondũ rĩngĩ oya mwekĩra lockdown wendo gũkorwo ũkĩhutio mũno nĩ maũndũ macio na rĩngĩ harĩa mũciĩ akoria mũrarega thirikari ĩyo yenyewe ĩkonera na kwĩna ũgwati-rĩ yarekereirie mĩcemanio ta ĩno ya kĩũteti ya andũ makiri na njĩra ĩhana atĩa tondũ thaa ici-rĩ no korwo nĩ kũhingũra tũngĩahingũra bũrũri completely no aigua nayo wave ĩyo hĩndĩ ĩyo gũkĩanjia kũhingũka biũ-rĩ andũ manjie gũthiĩ no aiguĩte wave nĩ curve nĩ yaikũrũkĩte na ĩgĩthiĩ below 10%, actually yarĩ around 2 to 3%. Rĩu tũraria ũmũthĩ ĩrarĩ around 14%. Koguo-rĩ tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo atĩ indo ici nĩ mathabu marĩa meho statistics nĩ tũrona angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa na namba nene ũguo ta 700 me kĩndũ-rĩ ũmũthĩ tũtiĩ nĩ namba ĩrĩkũ ĩkumĩra-rĩ na figures ici ciĩho tondũ andũ nĩ tũrona we nĩ wanaigua mũndũ he mũndũ wĩ thibitarĩ ũkũigua mũthĩ ta rĩu ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ he andũ erĩ kana atatũ me ICU kana marahihia na oxygen. Koguo-rĩ rũrũ ti rwa rũthiomi nĩ kwĩonera rwa maitho ti rwa rũthiomi atĩ nĩ ũrona andũ nĩ arwaru koguo ti atĩ nĩ kwĩrwo rerwo kana kũhenio. Koguo niĩ no njuge andũ reke matake mũrimũ ũyũ serious na vaccine to nĩ ĩrokire-rĩ reke rĩu twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ andũ aya aitũ mangĩteithĩka atĩa na vaccine nĩguo tũgerie gũkiuga atĩ angĩkorwo rũrũ magĩtuĩka vaccinated-rĩ na nĩ tũrabuatĩrĩra tondũ ningĩ ona wagĩ-vaccinatwo nĩ kũragĩtuĩka ndũke expose tukiuge andũ mavaccinatwo na gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ tũtige kũ-politicize atĩ mũrimũ ũyũ atĩ rĩu nĩ siasa atĩ angang'ania ndarendwo eke siasa hĩndĩ ya siasa yakinya nĩ geka atĩa no hatirĩ hĩndĩ ũngĩ-expose andũ ucoke expect andũ acio no magagũikĩria kura. Koguo nĩ ũroneka tũranyita mbaru mĩario ya Nyang'nyong'o akiuga mĩcemanio ya kĩũteti yothe ĩkorwo ĩkĩbanwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Niĩ ona ingiuga ĩrĩ nĩ ũrĩa itarĩ na hinya ũcio ngiuga atĩrĩrĩ reke twambe tũkorwo twĩ he bata andũ acio magakorwo ho gũikia kura no rĩu ũngĩkorwo we ona mũndũ ũcio agĩgũikĩria kura nĩ ateire mũndũ wao kana sister yake kana mamu wao kana kĩ mũndũ ũcio hatirĩ value wa muongerera wambe ũtare atĩ kũruse mũndũ nĩ kĩndũ kĩritũ mũno na rĩu tũngĩkorwo tũraruse mũndũ nĩ ũndũ wa ignorance tondũ wĩrĩtwo ndũkaumĩre na ũgathiĩ ĩyo nĩ ignorance tondũ nĩ ũrona haha kwĩna mũrimũ wagĩrĩirwo nĩ wĩthambe wĩkĩre barakoa na ũtige gũthiĩ mĩcemanio ya siasa nake andũ aya siasa nao tondũ na siasa gũtuĩkaga is a game of interest ũguo nĩguo political science maugaga na rĩu interest yao thaa ici nĩ gũ-capitalize time ĩrĩa matigĩtie nĩ marona kwĩna referendum he ũrĩa o marenda kũ-achieve either mamĩrũgamie kana mamĩhũtũkie. Niĩ koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ reke tũbuatĩrĩre ũrĩa thirikari na mũtongoria wa bũrũri advisewo atĩ kũhingwo mweri ũmwe ũguo Council of Governors marauga reke kũhingwo na Wanjikũ etĩkĩre atĩ nĩ kũũru to hatirĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri ngima Tanzania oke akome haha Nairobi ũcoke ũigue ngathĩti ĩrauga atĩ marageria kũmũtwara kũndũ kũngĩ no iguĩte kũu nĩ gũkuĩte andũ aingĩ mũno atongoria kwĩna nginya atongoria makanitha na kila kĩndũ hau nĩho na ithuĩ tũrorete tũngĩaga kwĩmenyerera reke rĩu twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ reke twĩgitĩre nĩguo at least andũ aya atongoria aitũ magakorwo na kĩndũ twa social capital tũkorwo twĩkuo hĩndĩ ĩyo ya gwĩka atĩa ya gũikia kura. Thengi mũno makĩria rĩu nĩ cia covid twambe tũcitige hanini na nĩ wega tũhinyĩrĩrie ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgita ti guoya na kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia reke tũgĩeterere ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere gũkĩgariũra mũtongoria wa bũrũri nĩ aratanywo gũkorwo akĩaria mũthenya wa rũciũ igũrũ rĩgiĩ mawatho marĩa merĩ gũkorwo makĩgathĩkwo na kuongererwo gwa kabiũ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩgĩ kuma Januari thikũ 60 koguo tũgũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Ũhoro wĩgiĩ BBI no ũragĩthiĩ na mbere na tũra-celebrate mĩaka 3 kuma handshake yagĩũka. Handshake ĩroneka gũkorwo yũkĩte na tũmaũndũ ĩkuanĩtie tũmaũndũ tũtarĩ tũgĩno twĩrwo ti twega nĩ tondũ kũrambĩrĩria na thireti no tũtiganĩrie BBI. Rĩu nona rĩu ningĩ nake mũtongoria ODM handũ ha gũ-celebrate rĩu nake ndaraigua wega arĩ kũrĩa thibitarĩ. Tũthiĩte atĩa? Niĩ ngiuga tũrathiĩ wega na wambe ũmenye atĩrĩrĩ BBI ĩno andũ mamĩbingaga na reke njuge andũ aya a UDA nĩ andũ moĩ propaganda mũno. Andũ aya no mamũhũrithanie na mwĩcirie kwĩna ũru tondũ niĩ ndionete ũru wothe wĩna mũtongoria wa bũrũri na mũndũ wa ODM mũtongoria wa ODM nĩ andũ maiguithanĩirie na nĩ manyite so far
nĩ mageretie gũthiĩ nĩ mathiĩte gĩtĩna kĩnene ũiguithanio-inĩ wa Mũkenya na njuge ũndũ ũcio ndũkoretwo ũgĩthiĩ wega mũno na andũ arĩa me mwena ũcio ũngĩ wa mũng'ethanĩro na nĩ tũmonaga nginya moka gũkũ Kameme-inĩ TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ arrogance ĩrĩa menayo tondũ nĩ ndĩrauga mena arrogance kari mũno tondũ mangĩenda gũthũkane mangĩenda andũ aya meyeherie na rĩu rĩ he bata tondũ ona wĩna mũciĩ kana ona wĩna ciana kana ona wĩ kũrĩa ũrutaga wĩra andũ to mũhaka mũikare mũkĩiguanaga na no mũhaka mũikare mũkĩũranagia ciũria koguo ciũria iria irorio nĩ andũ a ODM na fears iria menacio nĩ democratically position wega kũria ciũria iria menacio mena rũtha democratically kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no na ona makiũranagia reke moranie nao ningĩ na njĩra njega ti ta marũa marĩa tuonete makĩandĩkanĩrwo tondũ nao rĩu the effect ĩrakorwo nake Wanjikũ gũkũ thĩ kaũndũ kanini atongoria acio mangiuga no mamakie Wanjikũ in terms ya success yao ya BBI no njuge atĩ tũmaũndũ tũtũ tutiagaga na no gũgũthiĩ tũngĩ propaganda no ikuma na mangĩ maritũ koguo rĩngĩra Wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ we wĩthomere BBI ta ithuĩ kũrĩa gwitũ Naivasha twĩna gĩkeno kĩmwe atĩ Naivasha nĩ kũgayanio nĩ kuongererwo constituencies igĩrĩ koguo niĩ no njũrie andũ aya meyũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno twanjirie gwĩciria ũhoro wa BBI rĩ nĩkĩ twa benefitaga ithuĩ tũrĩ ta rũrĩrĩ rũrũ tũgĩũka hau nĩgetha ũtũithĩranĩrie hau rĩ he kĩũria rĩngĩ mũndũ angĩkorwo akĩũria na ona niĩ ndĩrakinyĩte handũ ndĩreyũria ũgakinya handũ ũkaigua gwatuĩka Jubilee nĩ yathũka na nginya gwatwarwo mũconi othe thĩinĩ wa mbunge rĩ ũkaigua andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jubilee makoiga atĩ nĩ mamĩrehe mone na no me thĩinĩ wa Jubilee thaa ici tũraiguĩte Junet Mohamed nake akiuga na BBI ĩno rĩ nĩ tũkũmĩikia thĩ na gwatuĩka rĩu kũngĩthiĩ ũguo rĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ egũtigwo rĩngĩ atarĩ na ũnyiti mbaru mũnene mwena ũyũ ũngĩ tũroiga ithuĩ ta rũrĩrĩ rũrũ nĩ ithuĩ twĩna andũ arĩa aingĩ nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ nĩkĩ gĩatũmire tũhane ta andũ maiguagĩrwo tha nginya ũtongoria-inĩ tũrahana tarĩ favor tũrekwo na nĩ hau BBI nĩ horoka gũthondeka ũngĩkorwo nĩ ũrarora wega mũno ta rĩu gĩtuo kĩu ndakwĩra kĩa Naivasha constituency wambe ũtarĩ yarĩ constituency ĩmwe nginya Girigiri koguo the larger Naivasha ĩgũkorwo rĩu ĩna constituency rĩu ĩrĩa yarĩ ya tene ya Girigiri ĩgũcoka ona nĩ yaciara ici ingĩ ithatũ koguo nĩ ta inya meaning rĩu ya ici ithatũ iria ndĩraria rĩu ciacio cia Naivasha rĩ ĩgũkorwo na representative ya andũ atatũ a bunge koguo kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũgũka gũthurwo no bunge gũgũthingana na vote ya MPs nĩ kuona nĩ tũgũkorwo twĩ advantaged ta rũrĩrĩ koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ ĩhage kiumo na nĩ gũgũka na andũ arĩa matarenda BBI nĩ makũrehe propaganda nyingĩ nĩ makũgeria kũhũrithania mũtongoria wa bũrũri nĩ makũgeria gũikia siasa ici na njuge atĩrĩrĩ no uga atĩ andũ aya nĩ mokaga makauga atĩ twĩna numbers no niĩ tiga nyamũ ĩno yarehire thĩna ĩno ya revenue sharing ĩno yarĩ Senate nĩyo yendire gũtũrehera ndigwĩciria he ũndũ mũtongoria wa bũrũri angĩenda thaa ici aremwo nĩ kũhingia tondũ andũ arĩa makorwo makĩnegena mbunge makiugaga atĩ ithuĩ tũtiranyitana na nĩ tũkũmĩgũithia nĩ anini mũno I am sure yathiĩ mbunge nĩ kũhũtũka tondũ andũ aya nĩ mararora the common good ya Wanjikũ wambe ũtarĩ county government nĩ maraugĩte warora county governments nĩ maugĩte atĩ cigũkorwo ci 25 versus 16 akũmĩgũithia 25 angĩ marĩ 16 na nĩ tuonete atongoria ya itwa Central makĩandĩka nginya wall-inĩ ciao nĩ ũrakĩonire koguo rĩ he ũndũ wa kwaria na reke ithuĩ twĩke atĩa tuone ciĩko rĩu nayo yathiĩ kũu nĩ gũka ningĩ referendum kwĩ Wanjikũ au nĩho ndĩrenda kwĩra Wanjikũ nĩ atige kũhenio tondũ amwe maranjia kũria mbia ici ikauma kũ ici citiroka angakĩ ngauga atĩ reke twambe tũkinye hau reke tũkorwo na nyamũ ĩyo yandĩkĩtwo watho-inĩ 35% rĩu tũcoke tũranagia atĩ mbia ikuma igongo nyitĩrĩro ro hau nĩ tũkorwo tũgĩcokererio hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha twambe tũkorwo tũgĩgĩikĩria tũrathiĩ na mbere na gũteretanga maũndũ merĩ matatũ na Anthony Rebo na kuma nĩ wakũrĩa kuma mwena wa Naivasha ngũmenyithia atĩ Ginland Housing Development Company rĩu nĩ makũreheire Ginland Phase 2 thutha wa Phase 1 gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩria broti ici irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass itũra-inĩ rĩa Gĩkumarĩ no marĩ na broti cia 40/90 kũrĩa mwena wa Juja Farm na thogora wacio nĩ kwambĩrĩria ciringi 150 nginya ciringi 220 nĩguo kĩrĩma mbogo kilomita nyinyi tukuma Thika town mena broti cia 50/100 thogora wa kwambĩrĩria ciringi 150 nginya ciringi 200 irĩ kũndũ kũrakũra narua na kwĩna mathukuru polytechnics kũndũ kwĩna mathibitarĩ na barabara nĩ thondeke na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru
na ukorwo kiriha 50,000 deposit urutio deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ukorwo kiriha oro kahora na magũkwe nginya mwaka ũmwe ukorwo gikiriha mbeca icio. Jinlad ni manyitanĩte na Equity Bank ukuhotithia kwigurira brot yaku, koguo makanyitanĩra nĩguo gutigĩrĩra atĩ we urariha kahora ndunahinyĩrĩrĩka. Andũ 30 a mbere nao ni maraheo discount ya ciringi 15,000, koguo wekinyia ukehererio ciringi 15,000 harĩ oro broti, koguo ukanyihanyihirio mbeca ciaku. Mahurire kuhitukira 0800 720 819 0800 72 0819 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28. Ningĩ no macera wa vicini ciao kũrĩa Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana kũrĩa Githurai 44 wathi harĩa igũrũ wa petrol station iyo hau harĩa Millennium petrol station ni ukorwo ũgĩgĩcemania nao na mũkorwo mũgĩkĩaranĩria. Jinlad Housing Development Company, where plots are affordable. Thank you. Tukirie tuko tugicokereria tuko twina muhotani wa ciringi 60,000 ikara hakuhi na thimo yaku turacokereria. Orerorera Kameme TV. Star 444 hash butunukiwe credo double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2. Ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. No mari na broti ingĩ cia 40/90 mwena wa Juja Farm. Na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe ni mubacirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njaga. Na urihe deposit ya 50,000 balance urihe kahora. Jinlad ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya 15,000 na utuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium petrol station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ni wega guthutukania ciana na gucinyitirira kuringana na uhoti wacio mwanya mwanya wa iheo, ugi wa githomo kana uhoti wa mwiri. Muciari ahota kumena ciana iria itwitwo kwa muthuriwe kana umwe muthuri nake akamena ciana iria citwitwo kwa mutumia. Nukona mwana ni aiguire ni mumene ona hari maundu macio mangi namo aciari macokete kuonania ati mwana wathomire agithia kigia tuindo nigu akorwo ta hindi no ya thiguku mwana ucio ni wakuhota guthie duka-ini agure gacukari agure tuindo na agithia mucii ukona mundu uria ukaga ekuite tuindo ni aratugirio muno. Hari nange nao rĩrĩa mwanake endire mũirĩtu na mũirĩtu akĩmwĩra nĩ arĩ mwana, mũndũ eragwo ende magacaũ na mũkwa wako ũgetĩkĩra mwana ũcio nĩ ũkũmwe embrace na mwana ũcio agĩũka mũhikia agagĩũka na mwana wake. No yakinya mĩaka 3 ũguo wagĩa ciana ciaku rĩu ningĩ ũkambia kũmena mwana ũrĩa ũngĩ. School fees ĩkamba ĩkarĩhĩrwo aya ake ũrĩa waku akaga kũrĩhĩrwo. Na gũkĩrĩ angĩ nao ega mũno ona ciana icio nyewe ona itimenyaga. Kũrĩ angĩ nao moyaga mwana ũcio makamũtwara gwa cũwe. Nyina ena famĩlĩ ĩngĩ nowe akoragwo gĩcagi. Harĩ ona ũndũ ũngĩ ũkaga mwana agaciarwo ena wathe. Mwana ũcio ũkahingĩra nyũmba, ũgatinda ũhingĩire nyũmba. Mwana waheo nĩ Ngai ũrĩa ahana. Please mwende na kinya ũtũme neighbors mamwende. Na nĩ ũkũmenya ona kũrĩ neighbors marĩa araigua ũhoro waku makauga he nĩ manyina wa Cikuma endete kana kau kahana ũguo kahana. Ona nĩ gũkũ respect magũkũ respect. Mwethere ũteithio
thiĩ mathibitarĩ-inĩ ũrie kana kũrĩ ũndũ angĩteithio, thiĩ ũtũrie ũtuĩrie kũrĩa ciana ta icio itwaragwo, hatirĩ thĩna tondũ nyũmba icio nĩkĩo cigĩtwo kuo, nawe ũkamũtwara kũndũ atagũthiĩ kũmistritwo, no ũkamĩkaga sure nĩ wathiĩ kũmuona o hĩndĩ okorwo hihi nĩ mwana ũraniji ũteithio wa mũthemba mũna, no tigai kũmena ciana icio. Mwana ũcio nĩ waciarire, harĩ gĩtũmi kĩatũmire Ngai akũhe mwana ũcio. Tirĩ mwana wagĩrĩirwo gũthutukanio, arĩ mũgima, arĩ na wathe, atarĩ mũgĩ thukuru, arĩ mũgĩ thukuru, ciothe nĩ ciaku. Njĩtagwo Liza Mũthoni wa Nyoike, NIBS Technical College. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Nĩ mwaka ũmwe kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ warehire hahũ nene na bũrũri ũkĩhana ta warũgama. Primary and secondary day schools are to suspend operations. Thukuru ikĩhingwo, kanitha, biacara imwe ta mĩkawa, irabu, ũkui wa mũingĩ ũkĩhutio na njĩra nene na andũ aingĩ magĩte mawĩra. Tũgĩikia maitho na thutha harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte, nĩ makinya marĩkũ makinyũkĩtio na nĩ ha bũrũri ũbacĩtie. Tusione ya kwamba sasa madawa yamefika, maisha itarudi kikawaida. Nyitanĩra na andĩki aitũ tũkĩririkana mwaka ũmwe wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ezakiegei Muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga nĩũguo waga kanua owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga nĩ kũmaka nĩ kiti mofaya nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirerwo nĩ Muthe Kiengei na Papasi Mofenje yona agĩgũcokeria ngatho. Thank you nĩciake ndagũcokeria kĩũria nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanĩra na hustle yangu. ũyũ nĩ wa kũrangĩra, ũyũ wĩra wake nĩ kũrangĩra. Oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thĩinĩ wa Kameme TV ũkĩegekwo nĩ njamba ici cia mĩnyonyo. Atho cia mwanya ngũnyitwo genioro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na gũteretaga rũcinĩ rwa mũthĩ na Anthony Rebo na turamũrĩka marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ ũndũ ũmwe na marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ, na twakorwo tũgĩkĩaria andũ nĩ njũĩ nĩ metereire na hĩkĩ mũno makĩria kũigua mũrũgamo wa mũtongoria wa bũrũri kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma COVID-19. Kwĩna hahũ nĩ tondũ nginya magũkorwo makĩnyitio makĩria thutha wa andũ gũkorwo kana mũrimũ gũkorwo ũgĩtamba na njĩra nene, ũguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩmaĩrĩria uthie na mbere na kwĩgitĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga nyambe ngũnengere ciringi 60,000 ciringi 60,000 ngũkwĩrĩte ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na wĩkĩre namba ya 800-8383 account name ndakwĩra wandĩke kiugo jaza ũtũme igana rĩmwe reke twethe mũhotani witũ wa ciringi 60,000 Peter Gĩtaũ 011-031 mũthuri ti Gĩtaũ kwerwo atĩa? Halo Gĩtaũ wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Maragwa. Aya Maragwa kĩrĩ na harĩa gwitũ Mũrang'a githĩtwo Maragwa to Mũrang'a? No Mũrang'a. Mũrang'a Maragwa ĩrĩkũ? Maragwa taũni. Maragwa taũni. Ngwĩciria na ndathiaga kwetha tũmaembe na hau. Okay, nĩ atĩ ũrega kũu? Guara na nduthi. Aya. Escort ya etagwo Virgin Hospital. Makuoya atĩa we gwĩtwarithia nduthi magwĩtaga atĩa? Vita Gĩtaũ. Vita Gĩtaũ. Thank you. Na waigua nĩ ũrenda tũthendi we? Ũrenda mbeca ta cigana? Nĩkĩ ũrenda gwĩka na mbeca ici?
Mbeca ici ndĩreciria kuongerera tũgũkũ ĩ nĩndeithagia tũgũkũ kũu gĩcagi-inĩ tuo maroraga. Koguo to nduthi. Aca to nduthi. Aya to nĩ ũkĩgeririe we nĩwe wehotanĩra nĩwe macini ya thura rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya thengio Ngai. Karibu sana. Koguo we ũgĩthiĩ ũkĩrĩithie tũgũkũ na 60,000 nĩ gũkũrĩithĩria ngũkũ nyingĩ. Nĩ thengio mũno. Karibu. Wega mũno makĩria kũu nĩ maragwa na mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ nĩ akorwo akĩhotana ciringi 60,000 mũtwarithia wa nduthi aroiga nĩ arenda gũkorwo akĩiga tũgũkũ nawe tĩkĩra gũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra nĩ amuhera mũndũ ũngĩ gũkorwo thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 800-8383 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 peke yake nawe ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 60,000 wangĩciwa Kariuki nĩ ũkorwo agĩkũnengereria mbeca icio wona aingĩra tondũ mwaro ũrenda gũkorwo gĩkĩmũnengereria mahinda kana kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũgĩcokereria mheshimiwa na nĩ kũrĩkia tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na thaa ici mũgĩkũyũ aroneka tarĩ mũndũ ũraikara na wasiwasi tũgayũkanĩte ta maiya therũ tondũ nĩ ũkora rĩu mũndũ nĩ arehũra gĩthũri nĩwe wĩ wathani-inĩ na kana nĩ ithuĩ twĩ wathani-inĩ tondũ mũgĩkũyũ nĩ ũragĩathana kwa ihinda rĩrĩ no rĩu nginya andũ nĩ makoretwo magĩkiuga twĩhũge mũno makĩria tondũ ũkora agĩtuĩka ndũgamano ĩyo ĩho rĩ kwa gũkorwo na Ruto mahotha gũkorwo magĩkĩona na kando na Raila Odinga na makorwo makĩrutania wĩra mũgĩkũyũ akarigwo tũgũtigwo kuna no ithuĩ tũrarũa ithuĩ enyewe tũtinyitanĩte kũngĩtuĩka atongoria no makorwo makĩnyitana rĩ mũgĩkũyũ agũkorwo nyambe njuge mũgĩkũyũ nĩwe wĩreheire mathĩna ma mothe tondũ thaa ici twĩna mũtongoria ũrĩa nĩwe Uhuru wa Kenyatta twagĩrĩirwo gũkorwo ithuothe twĩ thutha kana tũmũbuatĩte ndĩrĩ waigua mũndũ kana ciana ikĩgaya ithe muoyo no cio ti ũgĩkũyũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa magĩrĩire na harĩ ithuĩ tũkinyĩte gĩkũyũ tũragaya Uhuru we muoyo na kwamwagira gĩtĩo na wanona andũ acio ngũgeragia kuga arrogance ĩrĩa makorwo nayo nginya ona moka media-inĩ ũkona mũndũ arehũra gĩthũri na gĩkaga atĩa njuge atĩ mũgĩkwaga kwĩmenyerera kahinda gaka gatigarĩte nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno tondũ politics hatirĩ ũndũ impossible hatirĩ mũndũ ũtangĩform alliance na ũrĩa ũngĩ na koguo gũtikorwo na permanent enemy na gũtirĩ permanent friends no common interest koguo interest icio igĩthiĩ ikore nĩ ciakorana no mũmake koguo rũcio kwĩ possibility no mathina manyitane tondũ gũtirĩ permanent tarĩu rĩ no ngĩetĩkirie atĩ Uhuru no manyitane na Ruto harĩa tũmĩte 207 no ngĩeciririe Raila no manyitane na Uhuru ũrĩa tũmĩte haha 2017 koguo for me ndingĩkorwo ĩ wanda ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ona andũ aya makĩnyitanaga rĩ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ twĩha tondũ kĩrĩa tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũrabenefitira na nĩ haha ndĩrageria kwĩra gĩkũyũ gĩkĩ gitũ Wanjikũ tafadhali tiga kũhenio reke twĩcirie BBI tondũ mwambe mũmenye gĩkũyũ nĩ tuonekaga ta twĩna advantages nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twanakorwo na atongoria aingĩ na nĩ ithuĩ maũndũ kuma 1970 iria ingĩ cigĩtũrora cionaga ta inyuĩ mwakorire maũndũ maigĩrĩirwo ona silver plate handũ hena advantage koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ thaa ici tũguo nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũnyitanĩte mũno tũkĩũrania kĩũria kĩmwe tũrathiĩ kũ na tũrorete kũ na mũgĩkũyũ rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũkĩaria atĩrĩrĩ no ũndũ tũraria ũhoro wa BBI ũcio nĩguo gũtũteithia tondũ nĩ gũkorwo kwĩna one man one vote one shilling na nona ĩno hĩndĩ ĩrĩa yathire revenue kĩrĩa ĩrĩa yarĩ senate nonire ũrĩa tũgwathire na no nyende andũ meyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ĩkinyie maikũhingo 7 ĩkĩgwaga nĩ amasapotaga kũgwa kwayo andũ acio makorwo makĩbuata ũũ koguo rĩ niĩ no ngorwo ngiuga ndirĩ na thĩna haha no ndatũma jeshi yakwa rĩ arĩa twĩtaga na gĩthũngũ lieutenants ũrĩa mararia ũmenya nĩguo niĩ ndĩrauga ona ũngĩkorwo ndikwaria koguo njuge atĩrĩrĩ reke twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ andũ aya mĩario ya atongoria tũkageria kũmĩlink na kũrĩa mũndũ arorete ta rĩu nĩ ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga we ndangĩikĩria kura BBI na angĩgeria kuga ndĩgaikĩrio kura ona yathiĩ mbunge ndagaikia kura koguo mũndũ ta ũcio rĩ we already nĩ wamenya mũsimamo ũrĩa rĩ koguo nona group yao makĩgeria kuga ithuĩ tũtirarũa na BBI ũrĩa mekĩte nĩ kuona maronire ĩtagwo saving the face tondũ nĩ kũngĩraĩ na embarrassment njũru mũno manjĩtie mũrengo wa kuga atĩ ithuĩ twĩ no na nĩwonire ũrĩa rahũtũkire koguo njuge atĩrĩrĩ reke ithuĩ twĩyũrie thikũ ici itigarĩte rĩ nĩkĩ
tuguteithika na njoke njuge hatiri hindi ungithie kwanjia kuga kwene nikuo kwega gukira kuria kwi kwanyu taru mamu wanyu kana muciari waku kana ona your brother kana mundu ungi ndugithie kwanjia kuga ati mundu uria wa kuria niwe mwega ithu twi nyumba itu ya Gikuyu twanjie kurania ati ni haturorete mutongoria wa bururi ri ni arenda gutiga legacy yake legacy no aratiga ri turame support atia ni ati ithuĩ twikite na ni tuonete aria mageretie hende twarugaye na indo ciethe gwa parachute ungikwa wina witi ra kukia ri ni kuririswo ririsagwo niguo korwo ina a clear flight koguo tugaga atiriri ngikuhe kindu kira kudragi thiri kiririso andu aya nao turona maragerera gu support BBI magerie kuhorithania Gikuyu mageu ni kwanjia kuririswo na kuririswo kwao ni 2022 meherio tondu makiri na terms yao koguo njugi atiriri reke twicirie twambie kwiyuria atiriri reke tukorwo twina representation ire yagirire niguo ate ona andu mangikanyitana maundu ma constitution ona mungikaga gukorwo mwina mutongoria wa bururi ate no president mwina na maundu maya mothe ni anchored in the constitution thank you muno makiria na no tuhere kiugo kia muthia ni tondu mahinda maitu ni makorwo makinyikiriria ni no njuge reke tweterere tuigure mutongoria wa bururi akauga rucio na nyambe njurie Wanjiku abe ecirie we mwenye ona tukiheragwo modalities iria cikuma kana rules iria cikuheanwo kuma rucio kana the way forward kana protocols iria cikuma kana maundu maria maguthie twanjie tuyurie ati nie ingigitira atia na kwigitira gwakwa ni kuria guthie micemanio ya siasa ni kuria guthie kundu kwina kongamano nene ni gwikira barakoa na kwirora tondu reke ukorwo wiho ukona uria gugathie rucio no ndungi expose mwiri waku naguo unyitwo ni kindu ta kiu murimu ucio uria ukite riu kwanza ukite na hinya muingi muno utuike ate we ni wehera ndugakorwo ho rucio kumenya uria kugathie na mbere koguo njuge kwigitira gukorwo kwanjitie na nie na uria ungi wi hau tutanamba kurekereria ati thirikari ni ngutwira uria tugwika kungituika ati mutongoria wa bururi ni akuona wega ahinge reke ahinge angikorwo uguo niguo guteithia Wanjiku thank you muno makiria thank you ni tondu mahinda maku na ukorwo ugiuka rucini ruru tukorwo tugiteretanga hau ni ho tukorwo tukinyia muthia ndereti tu rucini rwa muthi ngatho cia mwanya na tukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria wageciwa KAYU ni aroka nigetha nake akorwo agitutereva wangi ngorwo ngikumenyithia ati o mwaka Kenya ni huthagira mai kuma lita kana makiri ma marita mai maingi muno makiria ni undu ucio kambuni ya guthondeka miberethi ya Konix Industries Limited ni irutire guthondeka miberethi ya ikiro kia iguru kuma mwaka-ini wa 1989 Konix Industries mathondeka miberethi ya urimi wa mai miberethi ya mai ma kunywa o hamwe na miberethi ya mai ma gutegeko niguo gutigirira andu ni makinyirwo ni mai matheru na mega kuma tauni nginya gicagi-ini miberethi ya Konix ithondeketwo na njira ya gikiro kia iguru niguo gutigirira ati ndina turika ngoro uguo wona wekira uguo kweheria hathara ya gucokera riria wakorwo ukimikira wenda miberethi ro yothe ta ya urimi miberethi ya gwika fitting nyumba yaku na miberethi ingi oro yothe hurira Mr Pipes kuhitukira 0726 86 38 86 ningino macere honge-ini ciao kuria Kikuyu Odile Road na Road C mwena wa industrial area kwa ihinda riri negererie wageciwa Kariuki Mwaro nigetha akorwo agitutereva hau angi na thengio muno makiria ni tondu akorwo gigitwarana na ithuĩ ni njĩtagwo Maina Kĩhumo mucera wa mbere ya Mutaimeri Mwathani ndi wa Mwangi nake Maina ni awa kwa ihinda riri twambe tumurike mathuguri ma indo uria irauma thoko-ini citu. Thank you.